Ĩno nĩ barabara ya kuma Landi nginya Saigati mwena wa Turin gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, ĩrĩa aikari maugĩte ndĩrathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga ũrĩa ũhetwo kandarathi ĩyo agĩrĩirwo gũtunywo. Aikari a mwena ũyũ nĩ marakarĩtio nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mwene kandarathi ya waki wa barabara ĩyo, makiuga nĩ kũmĩthũkia aramĩthũkia makĩria. Tafadhali tunatoa mchanga mzuri, mbunge ambaye tulichagua ambaye anaitwa KK, atuletea mtu ambaye analeta kitu mzuri, sio hii mchanga, hii sio mchanga. Kabla ufike kitambo hospitali, kama unajifungua mtoto ameanguka barabara. Aikari makiuga nginyagia mĩhang'o ya ũkui mwena ũyũ nĩ ĩgĩte goro makĩria kumana na barabara ĩno gũthũka. Siku ya leo tumesema hatutaki hii mchanga. Na bwana KK usikie kilio chetu siku ya leo. Kipikipi ikitembea inaanguza mtu. Hata kipikipi wakati kunanyesha haitoki kwa nyumba. Masida mingi tuko naye. Aikari aya nĩ morĩtie mũmbunge wa gĩcigo kĩa Molo Kuria Kimani kuoya ikinya rĩa gũtigĩrĩra barabara ĩyo nĩ yathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Mwangi.